O rĩrĩ thĩ yothe na makĩria bũrũri wa Kenya mathiĩte na mbere na gwetha njĩra ya kũhũrana na ng'aragu na ũcenjia wa rĩera, rũhonge rwa guthaitira marĩa maturigiciirie rwa Rainforest Alliance nĩ mathundurite mbondi njerũ ĩrĩa ĩgũtabarĩra ũrĩa mĩtĩ ĩgũkorwo ĩkĩhandwo. Mbondi ĩno ĩgĩkuruhania anyiti itemi kuma honge-inĩ itiganĩte. Kuringana na murugamiriri wa rũhonge rũrũ Julius Ng'ang'a, mũbango ũyũ ũrugũrĩtio kaunti-inĩ cia gĩcigo kĩa Mount Kenya kũrĩa maranyitanira na arimi a macani na kahũa kũmenya mĩtĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhandwo. Ithuothe tũkĩte nĩgetha tũnyitirĩre ũrimi wa kahũa, tũnyitirĩre ũrimi wa macani, na tũgĩkaga ũguo tũmenye mĩgũnda itũ nĩ kwenda kũmenyererwo nĩ ũndũ wa kũmenyera marĩa maturigiciirie, kũhanda mĩtĩ. Na tondũ mĩtĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere kũhanda akorwo nĩ kũrĩa forest-inĩ, na ĩrĩa ĩngĩ tũkahanda mĩgũnda-inĩ ya arimi, twongerere forest cover tuone kana nĩ gũkinya 10 na ĩthiĩ na mbere. Ng'ang'a ongereire atĩ o mũbango-inĩ ũyũ nĩ megũkorwo magĩkinyeria gicunji kĩa 10 kĩa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ, nao arimi nĩ mekuona mbeca. Tũrenda arimi aitũ mahande mĩtĩ na mũno mamenyerere mĩtĩ. Nĩtũrona mĩgũnda-inĩ magĩrĩirwo kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩmahe matunda, koguo matukanie mĩtĩ akorwo nĩ ya avocado na ya macadamia, tondũ ĩyo no ĩkũrio kahũa-inĩ, ĩkũrio macani-inĩ. Kamĩtĩ ya mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ National Arts Commission kũgerera Commissioner Ristas Mũtugi maugĩte kũrĩ na kũndũ kũingĩ gwa kũhandwo mĩtĩ, na ũguo mũbango ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũmenyerera marĩa maturigicĩirie. Mĩgũnda ya thirikari either county kana national government kwĩna kũndũ no nĩ tũkwenda tũiguane ketha tũmenye ũrĩa mĩgũnda ĩyo ĩkũhandwo, na rĩu kũiguana kũu nĩ gũkorwo twĩna regulations ketha tũgakorwo tũkiuga atĩ ĩrahandwo mwena mũna na ĩkũrorwo atĩa. County Commissioner wa Kirinyaga Moses Ivuto augĩte rĩtana rĩa President Dagĩtarĩ William Ruto rĩa Kenya mahande mĩtĩ nĩ rĩgũkinyanĩra, rĩu akĩũria aikari kũhanda mĩtĩ kwa ũingĩ na mamĩmenyerere. It's an initiative that is in line with the initiative that has been started by the President himself to be able to increase the planting of trees because of the global warming that actually as a country right now we're going through. And one way of mitigating this is by planting of more trees so that we are able to control a bit of the carbon emissions. Mubango-ini wa guthaitira marĩa maturigiciirie na njĩra ya kũhanda mĩtĩ, rũhonge rwa Rainforest Kenya mokĩte na mũbango ũrĩa gũtigĩrĩra atĩ arimi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mahanda mĩtĩ ĩrĩa gũkorwo ĩkĩmaguna o ũndũ ũmwe na gũtheria rĩera. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiria.